Ihenya. Thank you. Oka Karoiko. Ora wĩra kwa Njeri rũhĩ rwega. Karoiko master. Sorry. Waithaka wa Njeri, Mini Stop Studio. Ahũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigwo kaĩrĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguraga thimũ cia kũinya ciothe cirute nja kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩngatha kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩngatha Wangesie mwana nĩkũmoca Wangesie mwana nĩkũmoca Oiye wakesi. Nĩkũmuonia wendo wakwa witũ na beriritanukai anyonaga ngoro kainai. Haya, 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 haya. Asante. Geithia andũ a Gatũndũ, geithia andũ a Gatũndũ. Geithia andũ a Gatũndũ. Geithia andũ a Gatũndũ. Atĩ mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Atĩ atĩa? Rĩu tondũ rĩu nĩ mũkũmenya nĩ niĩ ndĩna mic, geithania. Mũrega andũ a Gatũndũ. Mũrega jeshi yothe. Mũrega. Mũkĩrega ona indirĩ na ũru makĩria nĩ gũcokeria mwathani ngatho nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũkinyithia mahinda maya. Njĩtagwo Waithaka wa Jane, kanyamũ nĩ tũranyihanyihirie rĩu. Rĩu tũtige nako hanini nĩguo tũgĩthiĩ wega. Ngai amũrathime nĩ kwĩyumĩria. Asante sana Waithaka wa Jane. Watũma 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 kwaya ine karaiko motha marekere ũmũthĩ. Mathiĩ umbũri. Thank you, mathiĩ umbũri. Rĩu hau hangĩ nĩ tũkũhoya father na harĩa mbere aini arĩa megũkorwo magĩũka na we ũka. Ũka. Kana ũgĩkĩine. Ũka. No ũrahũrwo nĩ mũka guo. Ũyũ arumĩtio nĩ mũka ndũkĩgĩ. Mũthuri ũyũ no ũrutĩte wĩra mwega. Ũrĩa wa Edu wĩra wega nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno mena chairman nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Wa Edu kĩgeithia andũ kana ũkĩine. Nĩingĩenda kũina no rwĩmbo rũrĩa nyinaga kana rũrĩa ngwendaga kũina ndĩrũtigire mũciĩ na nyina wa Edu. Mũrĩega? Rĩu niĩ ndina ũru na nĩtũkenete nĩ ũguo mũkĩte gũkũ. Nyambe njokerie ngatho aya me haha mbere. Andũ aya nĩ marutaga wĩra wa bata mũno wa gũkinyia ũhoro kana tiguo? Na nginya kũrumia andũ no matũrumagie nĩ mwĩkaga wega mũno. Ta rĩu mũtinda mũkĩnjambia nĩ hũragwo, niĩ nĩ hũragwo. Ona inyuĩ mwĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ngahũrwo? Nũ? Mwĩna ma? Mũndũ ugaga nĩ hũragwo guoko igũrũ. Ngai. Mũndehire kũ gũkũ? Wĩ mũimbu mwena ũmwe. Tiga, tiga, tiga maũndũ mangĩ nĩ personal. Niĩ ndihũragwo. No ũcio uga atĩ nĩ ndũ, na niĩ ndihũra. Ndio, eh? Nĩ hũragwo? Tũtikũrũa. Ona inyuĩ mũinũke mũciĩ mũhũrwo tũiganane. Ngai wa muoyo amũrathime. Haya, in our last wind up tũgeithio nĩ Mr. Thigitha. Mwathani Yosho, Mwathani Yosho rĩngĩ. Njĩtagwo DJ Mbulu wa Kameme FM, Kameme TV, kana Mr. Thigitha. Thank you. Thank you. Rĩu Mheshimiwa Joe Kĩgara na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe na ũgĩ wothe on a political ground nĩ ngwenda gũkũhe kamaiki gaka ũhũthĩre ndagĩka nini mũno nĩgetha tũikare na father na mũtaratara wake na ndĩrona twĩna atongoria ũmenye ũrĩa ũkũmagaya nĩgetha ũcoke ũingĩre hau rũgongo. Hũrĩrai mheshimiwa wanyu rũhĩ rwega na nĩwe minority kũrĩa bunge. Asante sana. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ma ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ atĩ Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya ihoru. Mbere ndehera ndehera yakwa o rĩngĩ cia family family yothe ndĩmwĩre poleni sana. Njuge poleni sana nĩ ũndũ ũyũ ũrahanĩkire na njuge nĩ ũndũ wa Ngai. No he ũndũ Ben Githaĩ auga na nĩ ngwenda gũcokera na ngindĩre. Tũkĩte gũkũ na tũtikwenda roho wa kũboeka. Nĩguo ĩ? Ũyũ nĩ mũini, arĩ mũini Na nĩ atũkenetie mĩaka mĩingĩ mũno, koguo ũmũthĩ tũkĩte gũkũngũĩra mĩaka yake. Nĩguo ĩ twĩna wĩtĩkio ũcio. Asanteni sana. Nderwo introduce ateti ngĩaria, tafadhali ũkai haha. No sorry, mũtanoka ndagĩka ĩmwe, he handũ tũkũrũgĩte na nĩ mwena wa administration. Ukai haha. I see our assistant county commissioner on behalf of administration. Tafadhali ukai nigetha tunyite andu ageni, na on behalf of political class ngwenda kumunyita ageni inyuothe mukinyite guku Githuya Ng'enda ward Gatundu South, muigue munyitĩtwo ũgeni, nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũgũgĩcira. Assistant county commissioner, asante. Chief. Habari zenu, mũrĩega? Njĩtagwo Stephen Kang'ethe wa Ndung'u, nĩ niĩ chief wa location njerũ ĩtagwo wa Mwangi, na ĩkuĩte sub-location ya Githuya, wa Mwangi na Kamunyu. Ndĩmwĩre karibuni sana gũkũ, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte kũnyitĩrĩra family members, nĩ muonanĩtie rwendo rũnene mũno, na ini asanteni sana nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Mũnyonyi, ũguo mũmũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa arwarire, nĩ tũkoretwo tũkĩbuatĩria na nĩ tũkenete. Koguo handũ ha family members, asanteni sana, na tukene mũno tondũ aini matiĩkaga atĩa, makuaga nuthu, nuthu ĩgatige ĩgĩka atĩa, ĩkĩruta wĩra. Koguo mũkuaga nuthu, na nĩ tuona nĩ mũkũnyitĩrĩra mwanake ũcio athiĩ na mbere nake kuonjorithia ũhoro ũcio wa Mũnyonyi. Ndĩrenda kwanĩrĩra basarĩ ya mheshimiwa Gigi Kagombe na obici yake. Basarĩ nĩ twanĩrĩire yarĩ ya mweri 16 mweri ũyũ, no nĩ ĩcenjetie nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Rĩu basarĩ gũkũ Githuya tũkaheana mweri 16 gũkũ Githuya Primary School. 19 19 mweri 19, nĩ mwanyita? Mweri 19 andũ a Githuya mũgoka kũ mũheo fomu cia basarĩ. Mweri ũcio 19 aikaria wa Mwangi sub-location nao makaheo harĩa chief's office wa Mwangi. Aikaria Kamunyu, Kamunyu nĩ sub-location ĩrĩa njerũ mũno, na inyuĩ mũgathiĩ hau mweri 19 harĩa ha assistant chief mũnanda-inĩ. Nĩ mwanyita hau? Koguo andũ makeyumĩria, na mheshimiwa asante sana nĩ ũndũ wa gũtwĩciria ũhoro wa basarĩ, nĩ kũmũ mũno na ũtũrorete ihinda-inĩ nĩ hega mũno. Asante chief, asante chief. Assistant chief. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwa nĩ David Kamoiro wa Ndong'o, assistant chief Kamonyo sub-location, na rabirabi ciakwa kwĩ family ya Ndiki Mũnyonyi nĩ my uncle, na tuge kanyua ũthiĩ na mbere na kĩheo kĩu nĩ ngũĩ mũno, na Ngai nĩ egũgũteithia. Macio manĩrĩrwo twĩtĩkĩre kũmanyita. Mbarikiwe sana. Asante sana. Asante, asante sana chief. Our MP Gigi Kagombe, our former MP Gigi Muigai, Captain CS Moses Kuria, all protocols observed. Murega. Rega. Murega rege. Ĩtĩkĩrai kũmũgeithia. Kwa majina naitwa Pauline Chepkwony, currently representing the DCC Gatondo. Sitachukua muda sana. Kang'ethe ameongea. Siku ya basari 19 mtokezee. Sawa sawa?